makimurika icibaũ 8 iria irĩ rĩendekithia-inĩ rĩrĩ rĩa watho wĩgiĩ ũramati wa kanitha na ngwatanĩro ingĩ cia ndini. Atungatĩri a kanitha cia kĩroho rungu rwa iburi rĩa Pentecostal Voice of Kenya maugĩte watho ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria kanitha na makĩria kanitha cia kĩroho. Nĩ ũndũ ona commission ĩrĩa ĩcagũrĩtwo gũtirĩ handũ kanitha wa Pentecostal kana makanitha ma Pentecostal maratuĩka represented kana maratuĩka atĩ no makinye handũ marũgamĩrĩrwo. Hamwe na marĩa maratetia watho-inĩ ũyũ nĩ rĩendekithia rĩa atĩ wothe ũramũrwo gĩturwa-inĩ o gĩothe ũtongoria-inĩ wa kanitha nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ na ikĩro cia mathomo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie gĩkauga harĩ erĩ kana atatũ magomanĩte na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na hau nĩho Ngai akoragwo. No rĩu biru ĩno ĩroka kuga atĩ kanitha no nginya ĩkorwo na andũ 50 nĩguo ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ kanitha. Ũndũ ũcio tukona nĩ makanitha maya manini mũno na athĩnjĩri Ngai na hunjia ya nini maraninwo. Ama politician akija kwa kanisa yako ijulikana amekuja inafungwa. Sasa itakuwaje na hakuna vile tunaweza zuia hawa viongozi wetu ambao wamechaguliwa na watu ukuja kanisani? Tondu biru ĩno yũkĩte nĩguo ona ashirika matikarehe mbeca ciao kanitha-inĩ na kanitha gũtirĩ hĩndĩ kĩgongona kĩngĩkorwo gĩtarĩ na ũhoro wa wĩrutĩri. Koguo mũndũ angĩrutĩra acoke ericũkũ hanini auge ndarendete kũruta mũhunjia nĩ ohwo. Na kuona thirikari ĩroya makinya maya kumana na ngero ĩrĩa yonekire mũtitũ-inĩ wa Shakahola, atongoria aya maugĩte thirikari ndĩbatiĩ kwĩgwatĩrĩra kanitha o rĩrĩa nĩ honge cia ũgitĩri na makĩria wa matũra ciagondereire kũgitĩra mũingĩ ũcio. Kanitha ici cia kĩroho cikĩhinyĩrĩria atĩ no mũhaka rĩendekithia rĩrĩ rĩteanĩrio na anyiti itemi makuruhanio mĩtaratara-inĩ o yothe ya gũthondeka watho wa kũramata kanitha ona kana nyũmba ingĩ cia ihoero. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.